Ngari iria gũkuĩte mwĩrĩ wa President Kibaki ũroretio mbunge nĩ ngari ya mwanya na ĩhũthĩkaga nĩ mbirarũ magongona-inĩ ma mwanya. Ĩgĩkuua mwĩrĩ wa President ĩkĩrĩtwo bendera igĩrĩ, ĩmwe njerũ ĩkĩonania rangi ũrĩa President Kibaki acagũrire kũhũthĩra aingĩra thingira-inĩ wa iregi, na mwena ũcio ũngĩ bendera ya bũrũri. Mũgarũ na bendera iria iracuhio nuthu ĩrĩ ta njĩra ya gũcakaya President Kibaki, iria irĩ ngari-inĩ ĩno icurĩtio nginya igũrũ, kĩrĩ kĩonereria atĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩtwo arĩ president wa bũrũri. Harĩa hakoragwo na namba cia ngari, naho hekĩrĩtwo bendera ĩrĩ na njata ithano, na harĩ ngathĩ cia mbirarũ, njata ithano nĩyo ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa mbirarũ makoragwo nayo. President Kibaki agĩkĩrĩrwo njata ithano tondũ kuma mwaka wa 2002 nginya 2013 niwe warĩ mũnene wa mbirarũ arĩ ta president. Maabitha arĩa makuĩte mwĩrĩ wake na ngari ĩno ya mwanya nĩ maabitha a gĩkĩro gĩa kano, na mauma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yarĩ megũthiĩ na mwĩrĩ ũcio nginya mbunge kũrĩa mekũũgitĩra ihinda rĩrĩa rĩothe ũgũkorwo kũu, thutha wa ngari ĩrĩa ĩkuĩte mwĩrĩ gũkũra. Maabitha a gĩkĩro gĩa kano arĩa maũgitĩrĩte maroretie mĩcinga yao thĩ, kĩrĩ kĩonereria gĩa atĩ president ũrĩa makuĩte nĩ akuĩte. Thutha wa mwĩrĩ gũkinya mbunge, o rĩngĩ ũkomagio harĩa speaker wa mbunge ahĩtũkagĩra akĩingĩra mbunge, na ũigĩrĩirwo gĩtambaya-inĩ kĩerũ arĩguo rangi wa bendera ĩrĩa President Kibaki acagũrire. President Moi arĩ na bendera ya rangi wa kĩhuti, nake President Kibaki agĩcagũra rangi mwerũ. Maabitha arĩa marangĩire mwĩrĩ ona mbunge nĩ a gĩkĩro gĩa kano, na makĩrangĩra mwĩrĩ maroraga kũrĩa mwĩrĩ ũtarĩ, na makainamia mothiũ mao ĩrĩ ta njĩra ya kugĩra ũhoro mũndũ wanakorwo arĩ komanda wao. Makĩria ya ũguo, maigaga mĩcinga yao ĩrorete na thĩ, kĩrĩ kĩonereria gĩa atĩ mũndũ ũrĩa marangĩrĩte nĩ akuĩte. President Kenyatta agĩtongoria mũingĩ na maabitha angĩ anene thirikari-inĩ kũheana itĩo cia mũthia, egwĩkĩrĩte kĩbandĩko kĩirũ guoko, na kũringana na mũtugo wa mbirarũ, kĩbandĩko gĩkĩ nĩ gĩa kuonania nĩ aracakaya. Ona mbũtũ cia ũgitĩri nĩ ciĩkĩraga ibandĩko o ta ici magĩcakaya mũndũ wanamatungatĩra. Mathiko ma President Kibaki onamo magatabanio nĩ mbirarũ, akĩheo gĩtĩo gĩa gũtuthũkĩrio mĩcinga maita 19. Mĩtuthũko 19 nĩ ya president ũkuĩte, no president ũrĩ gĩtĩ-inĩ atuthũkagĩrio mĩcinga 21. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. The faithful departed through the mercy of God, rest in peace.